Kĩbarũa gĩa kwĩrigicũra kuma thĩna-inĩ gĩtikoragwo kĩrĩ kĩhũthũ, na makĩria rĩrĩa mbica yomba meciria-inĩ ma andũ kũmĩruta no wĩra. Ĩndĩ o kahora mũrigicwo nĩ erigicũraga na njĩra o yothe angĩhota, na ihinda-inĩ rĩrĩ amũkagĩra ũtarani o wothe atũngana naguo kwĩruta mũtondo-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa gĩtũire gĩtitikĩtwo nĩ jeshi ya nduthi makĩenda gwĩtheria thutha wa kũhakwo ndoro, na mwĩhoko wa atĩ onaga thutha no kamonie njĩra. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mĩhang'o gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Makofi kwa Yesu. Ira gĩkundi gĩkĩ kĩa jeshi ya nduthi kũhungura ngoro-inĩ cia atũri kuo na arĩa methagĩra mũgũnda-inĩ ũyũ wa mahiga na kũgerera taranda ciao ũini-inĩ na maũndũ mangĩ. Agucĩrĩria ehetũkĩri manyitĩte raba mũnene wa gũtharia ngumo njũru ĩrĩa maigĩrĩirwo. Meĩtaga The Levite Riders Missioners. Igongona rĩao rĩtikoragwo na ngũrani ona hanini na igongona rĩa kanitha, o kuma mĩrũri ya nyĩmbo, mahoya ona gwata mũhothi. Kũringana na jeshi ĩno ya nduthi, muoroto mũnene wa cikaro ici iria cianjagĩrĩria mathaa-inĩ ma thinacara nginyagia thaa 2 cia ũtukũ nĩ kwamba kũgeria gwĩkũra, gũkũra arunao ona gwata arĩa matungatagĩra mbere ya maũndũ mothe. Hakuna ushelati tena, yes, kwa maisha yako, yes, kwa maana leo umekataa na tumekutenganisha, yes, na hayo maroho yote. Kwa jina la Yesu tumeamini na kuomba, tuseme amen. Okay, just rise up. Simama. Andũ a nduthi nĩ makoretwo makuĩte na njĩra nene mũno, na tũkĩanjia mahoya nĩgetha tũhote kũmahoera nĩgetha matigakorwo magĩkua na njĩra cia ajali na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩho twanjĩrĩirie gĩkundi gĩa mahoya, tũkĩanjĩrĩria kũmahoyagĩra, tũgathiaga o handũ hothe ena andũ a nduthi, tondũ na ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi gũkũ Nairobi, na tũkĩanjia kũmahoyagĩra na tũgĩtaga Ngai nĩ ũndũ wao, na ũira mũiganu nĩ atĩ twanjia kũhoya ikuũ icio nĩ cianyihire na njĩra nene. Wona ciaringa thaa 11:30 cia ũtukũ, o mũndũ ambagia gwĩthagathaga kũrika kiugo-inĩ, na thutha wao gũcora mbica ĩtamenyeretwo nĩ magucagĩrĩria ona andũ angĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hao wanabadilisha sababu hapa kuna Mungu. Kwa hii madhabahu ya Levites kuna Mungu. Mtu akikucha akiwa mgonjwa anaponya, na alafu akiwa kama ana kazi anapata kazi. Hapa kuna Mungu. Kuna Mungu hapa. Yes. Na nĩnjugaga kaba njoke haha ngĩinũka, ngarũgarũga ngakena, ngacoka ngainũka. Marĩa mangĩ me thutha, kana moritũ marĩa mangĩũka, kana mĩtegongo mangĩkorwo ategete igũrũ rĩakwa, akandegũrĩra thuru kĩgoco. Ndangĩnyona aca. Ĩni kabisa, thakame ya Jesu yaragia maũndũ mega. Andũ a nduthi nĩ merutanagĩria, by the way, ndamakora archives thiĩ hau ngagoca no gacoka ngeherera. Ũrona Jesu na maitho rĩ? Obvious. Ũmũthĩ nĩguo ũrona niĩ mũciĩ wakwa mũtumia wakwa kũrathimagwo, na ndaigua no nginya ngorwo ndĩ ibanda-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha njokerie Ngai ngatho. Ĩĩ, ũmũthĩ kwĩna kana, ndĩmwĩte baba rĩngĩ rĩa kana. Na rĩu ona ndinahota gũthiĩ gũkona, rĩu ngathiĩ rũciũ nĩgetha ngorwo ndĩ ibanda-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ Ngai kũrĩ ũndũ ekaga na nĩwe wĩ kũu. Nĩ kũrĩ na kĩama kĩringĩkĩte. Mĩaka mĩingĩ ya kĩnyararo, Kĩhũthio ona gwata gũtitikithio mũrigo wa waganu kũrĩ jeshi ya nduthi marauga ĩrorete gũtherio nĩ mbica ĩrĩa manjĩtie gũcora ya andũ maihũirwo nĩ taranda mwanya mwanya eyetheri na njĩra ya waragania na endi bũrũri wao. Thirikari nĩ ĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo ino ya ku empower andũ arĩa mena taranda mangĩhota gũkinyĩra andũ a nduthi makorwo makĩhotithio gwĩka taranda ciao ikinyĩre andũ into the limelight mangĩkorwo matũteithĩtie mũno na nginya injiri no ĩgũthiĩ na mbere ĩkinyĩre andũ acio angĩ. Ona andũ a wendi mwega ndĩmere masapoti ministry ĩno tondũ nĩ street ministry ĩrĩa yo nĩ marabatara nginya kũgũra instrument njega nginya ona ngari ya gũtwara injiri nginya ona caravan ĩrori njega ya gũtwara crusade ũguo masapotwo nĩ makanitha na andũ aya rĩ nĩ interdenominational ũguo matirĩ kanitha ĩmwe ũguo andũ aya nĩ megũka nginya kwanyu Karithi kũrĩa gwa Catholic moke mahoere hau nja andũ metĩkie maingĩre kanitha-inĩ na matuĩke etĩkie thĩinĩ wa kanitha ũcio. Gatagatĩ ka mũciĩ ũrĩa ũkoragwo ũingĩhĩte mĩhang'o na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ ũrĩ na gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi arĩa mehotoraga kũhoera arunao ona gwata bũrũri na makĩria kĩbarũa kĩao kĩnene arĩ kũgeria gũthengia mbica njũru ĩrĩa andũ makoragwo nayo ĩgiĩ rũhonge rũrũ. Ng'ano cia nduthi kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.